is Kenya? What is Kenya? Kenya ni poto ya uthamaki. Ni poto ya Ngai. Poto, it is an energy that controls. Poto ni power area yaragia, area yekaga ate. Kehumo na hinya wa Mugikuyu angethagira kirima gia Kirinyaga. Ti kirima a worshipaga. Kirima gia Kirinyaga nokio kirima thiini wa thi kiri ira. Ma ishige itire. Including Kilimanjaro. Gutire kirima kina ira kingi. No kirima gia Kirinyaga. Ira riatumikaga kurathima. Ungiathire igongoni-ini o riothe ira makuhakaga haha. Na athurire mahakanaga ira mekiraga ruri rwake Mutharaba. Mburi igithĩnjwo ri haha yate mugithuri yekiraga ruri rwake Mutharaba. Ugo the story of the cross ndiaumire kuwa andu maugaga the story of the cross yaumire na Mugikuyu. Kigongona kia Mutharaba kiambiririe na Mugikuyu. Muthĩnji Esha mundu wothe muthĩnji Mugikuyu kana mundu wothe uthinjaga no nginya angiora mburi haha na amikire Mutharaba. Muthuri wothe warathimanaga na ira akuhakaga haha na agekira ruri rwa Mutharaba. Na rĩrĩa gũkũkiretera description ya Mugikuyu no na haria gĩtĩ gĩake gĩa gũikarĩra ri aikaragira kĩi-inĩ aikaragira kĩrĩma gĩa Kirinyaga. Na thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Nyeri nikio kĩna poto na nikio ithandũkũ rĩa Maathani rĩgĩũka rĩkĩigwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga ũguo. Na nikionaga thĩ ng'ima ndĩrĩ interest na Kenya ĩrĩ interest na kĩrĩma gĩa Kirinyaga. Nikionaga John C harĩa na Nyuki. Niho monire training camp. Mationire training camp kwa Maathai. Mationire training camp Githii kana Mount Elgon kana Mount Kilimanjaro. Monire training camp harĩa ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩ. Ungithiũrũre mĩgũnda yothe ya Mount Kenya arĩ mĩingĩ kuma na Nyuki na kũrĩa kũngĩ ĩgũrĩtwo nĩ athũngũ. Na ti athũngũ just ordinary athũngũ. Nĩ athũngũ aingĩ maumĩte Israel tondũ mokĩte kũrangĩra harĩ ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩ. Ungĩtuĩria synagogue ciothe cia Mũisiraeli ciakĩtwo cing'etheire Kirinyaga tumĩte Kiambu district. Kanitha ũngĩthiĩ harĩa Kiambu town harĩ kanitha wa Anglikani wĩtagwo kanitha wa Mũthũngũ. Nĩ ndũĩ. Compound-inĩ ĩyo nĩ ĩrĩ mũgumo. Hau niho Agikuyu marutagira magongona. Ugithii Rironi hari kanitha wa Catholic the oldest. Wanyita? Thĩinĩ wa compound iyo nĩ mugumo. Tondu hau niho athuri Agikuyu mathinjagira. Ugithii Kimuri Kiambu. Haha Gikuyu. Thogoto. Nĩ kũrĩ mugumo. Makanitha macio makirwo migumo-inĩ nĩkĩ? Ugithikĩrĩria atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga mabũrũri mothe mathi. O inyuĩ atũri a thĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa kĩpeperũ gĩkoyo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ ta nĩ mũgacũthĩrĩria ũhoro ũcio. Kĩpeperũ nĩ kĩ? Bendera. Nĩ bendera. Nĩkũ kũrĩ kũhaicio bendera thĩinĩ wa thĩ ĩno? No kĩrĩma gĩa Kirinyaga. Nĩguo alone. Nĩkũ kwahuhirwo karumbeta? No kĩrĩma gĩa Kirinyaga. Nĩ mũnyau. Ahaicia bendera nĩ mahuhire karumbeta. Na hĩndĩ ĩyo naguo Kenyatta na mbũtũ ya Mau mari harĩa Karoreni. Nĩwanyita? Nĩguo rwĩmbo rũrainaga atĩrĩrĩ atĩ hingo ĩyo hĩ ciarĩraga ta igũtha. Na hau niho marũmire tĩri. Makauga mũndũ ũrĩa ũkarũa na Mũgĩkũyũ, ũrĩa ũkageria kũnyarira Mũgĩkũyũ nake tĩri ũyũ ũkamũrega. Kĩhumo kĩa Nile nĩ Mount Kenya, source of that water. Maĩ macio mafeedaga Kenya, magafeed Uganda, makafeed Ethiopia, Sudan na Egypt. Magathi Mediterranean-inĩ. We ibuku rĩrĩ Old Testament rĩothe rĩ yaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ na kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Ti kĩrĩra kĩu twĩragwo kĩa Israeli. Nikio nĩngũkwĩra ũhoro wa Biblia. Atĩ Isaia 14 nĩauga atĩrĩrĩ iyaĩ bũrũri ũrĩa wĩ ibatabata rĩa mathagu o ũcio wĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi. Njũĩ cia Kushi ciĩkũ? Ciũkĩte kwĩitĩrĩra gũkũ Turkana. Ũrĩa ũtũmaga arekio aguo magereire njĩra ya rũĩ mahaicĩte macua ithondeketwo na marura iria igeraga igũrũ rĩa maĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ arekio aya mwĩmĩtũkĩ ta cokai mũkinye he rũrĩrĩ rũu rwanyu rwa andũ araya ahoro mĩrĩ o acio matũire matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao. Na nĩ rũrĩrĩ rwĩ hinya rũranganagĩrĩria thĩ
na bururi waruo ukayukanitio ni njui inya hau nureyona wanyita ni rurire rwe hinya rurire rwitigiretwo thiini wa thĩ ng'ima tondu gutire mundu witigiretwo thiini wa ta Mugikuyu they sit down to plan ona ria mathire Berlin conference mathire ku discuss Mugikuyu na agenda yothe ya colonial planning yari Mugikuyu ndiari Mukalenjin ndiari Muikamba yari ku discuss Mugikuyu riu githikiriria atiriri inyue muturaga mabururi mothe mathi o inyue aturi a thĩ yothe hindi iria kipeperu gikoyo na iguru kihandwo irima-ini ri ta ni mugacuthiriria uhoro ucio kipeperu ni ki bendera ni bendera niko kuri kwa haicio bendera thiini wa thĩ ino no kirima gia Kirinyaga niko alone na undu ngideigwo ni andu maturaga thĩ yothe matepepanagia na maranganagiriria thĩ na gutire handu Mugikuyu atari thiini wa thĩ exactly wanyita riu eragwo atiriri riria kipeperu gikahaicio kirima iguru ri ta ni mugacuthiriria uhoro ucio it is only Mount Kenya na ni wahaicirie mundu witagwo Munyau haicia bendera igacoka gwatiriri na riri na ta ni mugacuthiriria mwionere uhoro ucio ria karumbeta gakahuhwo ri ta ni mugathikiriria muigwire uhoro ucio niko kwahuhirwo karumbeta no kirima gia Kirinyaga ni Munyau haicia bendera ni mahuhire karumbeta na hindi yo naguo Kenyatta na mbuti ya Mau mari haria Karureni nyanyita nigo rwimbo ruraina gwatiriri ati hingoyo ciarira gataki ta igutha na hau niho marumire tiri makauga mundu uria ukarua na Mugikuyu uria ukageria kunyarira Mugikuyu na ketiri uyu kamurega hau City Stadium muona gere haria Karureni iri hau Majengo mirio ya Marigo area yo Bama uke ginya Gikomba iyo riu niyo yari area ya Karureni na Mugikuyu atuire ku ginyomu na ginyomu yo na power ya Mugikuyu na wathani wa Mugikuyu umaga itura riu nuri wamenya uguo aikaraga Bahati andu aria othe wonete mespiria thiini wa bururi yo ginya bari ya Uginga maikaraga handu hau bari ya Matiba maikaraga handu hau andu aria wonaga prominent kairia kau tondu niko kari kairia ga power Nyerere othe ginya andu aria mekuka naku athamaki aria mathanite kundu kuingi maumire handu hariku tondu iyo that's the center of power hau Karureni riu ri riria karumbeta gakahuhwo ri ta ni mugathikiriria uhoro ucio wa mbere nwamba wona ki na njui ici mararia ri rwero mararia ri ni River Nile tondu andu maikurukaga na to boat through River Nile social River Nile yumete ku Lake Victoria yumete Mount Kenya ugo rwe rwa ragati rutagwo ragati rwe ni rwo source ya River Nile Anita kihumo kia Nile ni Mount Kenya source of that water mai macio mafidaga Kenya magafidi Uganda makafidi Ethiopia Sudan na Egypt magaithi Mediterranean ine we okay Anita wa bele to understand go dawo kuonithia who is Kenya what is Kenya ni poto ya uthamaki ni poto ya Ngai poto it is an energy that controls Nyanyita poto ni power area yaragia area yekaga ati kihumo na hinya wa Mugikuyu angethagira kirima gia Kirinyaga ti kirima a worshipaga kirima gia Kirinyaga nokio kirima thiini wa thi kiri ira ma ishige itire including Kilimanjaro gutire kirima kina ira kingi no kirima gia Kirinyaga na andu othe menda ira nginya andu Egypt andu Israel magiraga ira kirima-ini giki gia Kirinyaga okay nanyita ira ria tumikaga kurathima ungiathire igongoni-ini o riothe ira makuhakaga haha na athuri aria mahakanaga ira mekiraga ruri rwa ki mutharaba mburi igithinjwo ri haha yati mugithuri ikiragwo ruri rwa ki mutharaba ugo the story of the cross ndiaumire kuwa andu maugaga the story of the cross yaumire na Mugikuyu ruri rwa mutharaba uria twikaga kigongona kia mutharaba kiambiririe na Mugikuyu gitimine kire Israel mundu wothe muthinji Mugikuyu
kana mundu wothe uthinjaga no nginya angiora mburi haha na amikire mutharaba muthuri wothe warathimanaga na ira akuhakaga haha na agekira ruri rwa mutharaba uguo the story of the cross did not emanate na utwiragwo ya emanate na Mugikuyu. Why Mugikuyu ri ni mwana umwe wa Asha ri ni ciana cia mundu gwetwo Jacobo. Wanyita? Yes. Jacobo nake niwe murio wa Isaac. Isaac ni murio wa Abraham. Yes. Abraham niwe waheirwo kirathimo ni undu wa gwitikira kana kwaga kugiria Ngai oye mwana nake Ngai akihita thiini wa Genesis 22. Ngai akihita akima tondu nagirie mwana waku nanie gutura ngurathimete gutura ngutheremetie na ruciaro rwaku rutikagire thina. Riu Mugikuyu no uria mundu umwe waranagiria na Ngai haha kwa haha. Wanyita? Iyo niyo description. Na rĩrĩa gũkũkirĩtĩra description ya Mugikuyu no na haria gĩtĩ gĩake gĩa gũikarĩra rĩ aikaragira kĩi-inĩ aikaragira kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Na thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa nikio kĩna poto na nikio gĩatũmire gĩũke kĩigwo ithandũkũ rĩa Maathani rĩgĩũka rĩkĩigwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ũguo. Na nikio onaga thĩ ng'ima ndĩrĩ interest na Kenya ĩrĩ interest na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Nikio naga John si haria na Nyuki. Ni homonire training camp. Mationire training camp kwa Maathai. Mationire training camp Githii kana Mount Elgon. Kana Mount Elgon. Kana Mount Kilimanjaro. Monire training camp. Hari ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩ. Ũngĩthiũrũra mĩgũnda yothe ya Mount Kenya arĩ mĩingĩ kuma na Nyuki na kũrĩa kũngĩ ĩgũrĩtwo nĩ athũngũ. Na ti athũngũ just ordinary athũngũ. Ni athũngũ aingĩ maumĩte Israel. Tondu mokite kurangira hari ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩ. Ũngĩtwĩria synagogue ciothe cia Mũisiraeli ciakĩtwo cing'etheire Kĩrĩnyaga. The altar yao yakĩtwo ĩbĩcĩte Kĩrĩnyaga tondu nĩ kuo ithandũkũ rĩa Maathani rĩrĩ. Even in Israel? Anywhere in the world. What? Anywhere in the world. Right? Okay. So, kanitha wothe wa Catholic uria mukuru, kanitha wothe wa PCA uria mukuru, wa Catholic uria mukuru, wa Anglikani uria mukuru, makanitha maria makirwo ama mbere ni athungu tuwe tu just Kiambu district. Yes. Tutige kumita county. Tumita Kiambu district. Kanitha ungethi haria Kiambu town hari kanitha wa Anglikani wetagwo kanitha wa muthungu. Ni ndowe. Compound-inĩ ĩyo nĩrĩ mugumo. Hau niho Agĩkũyũ marutagira magongona. Ũgĩthiĩ Rironi hari kanitha wa Catholic, the oldest. Wanyita? Yes. Thĩinĩ wa compound ĩyo nĩrĩ mugumo. Tondũ hau niho athuri Agĩkũyũ mathĩnjagĩra. Ũgĩthiĩ Kĩmũrĩ, Kiambu. Yes. Haha Gĩkũyũ. Thogoto. Nĩ kũrĩ mugumo. Makanitha macio makirwo mĩgumo-inĩ nĩkĩ? Tondũ niho athuri Agĩkũyũ marutagira magongona na andũ aya kĩrĩa marĩ na bata nakĩo rĩ nĩ gũtapu kĩndũ gĩgwĩtwo poto. Tondũ harĩa hothe harĩ na ũhoyeri wa Ngai harĩ na ũruti wa magongona ma Ngai ĩtuĩkaga poto. Harĩa Ngai acommunicateagĩra andũ nao. Harĩa ũngĩ-connect. So all the old churches cia Catholic, cia Anglican na cia PCA thaa ici iria cia tene ciothe ciakĩtwo mũgumo-inĩ. Ũthamaki ti matũhũhũ. Matũhũhũ nĩ interpretation ya maũndũ macio. Uguo andũ nĩ maikare thĩ meterere system cia Ngai cirute wĩra. Tondũ Ngai no nginya aharĩrie institutions ciothe. Wakora nĩ mũthamaki wa thayũ ũroka kũharagĩrĩrio institutions ciothe cia thayũ. Nĩguo. Nanyita? Wakora nĩ mũthamaki wa bara ũroka kũharagĩrĩrio institutions ciothe cia bara. Tau nĩ gũgũka third world war. Trump akĩikarĩra gĩtĩ araikarire gĩtĩ akĩmenyaga nĩ gũroka kĩ third world war. Tamu-inĩ ĩno yake? Most likely tamu-inĩ yake. Nĩguo gũthiĩ nĩkuo kũ escalate. It is the beginning ya kũgũa kwa ũthamaki ũcio wa mbĩtĩka nĩgetha ũthamaki wa thayũ ũrũgame. Na ũthamaki wa thayũ kana ũthamaki o wothe nĩgetha ũrũgame rĩ nĩ ũrĩ challenges. Nĩguo. Na the challenges iria ciũkaga nyingĩ mũno rĩ nĩ acio makĩgeria kũgirĩrĩria ũthamaki ũcio ndũgoke. No anyita? Nĩ acio makĩgeria kũgirĩrĩria. Tarĩu system ya Freemason ya one world order
ni system imwe ya kugiriria uthamaki Kenya ndukarugame kana uthamaki ucio wa Ngai ndugeke atia ti muthamaki ndakarugame uthamaki ndukarugame tondu maramya uthamaki uyu warugama ni ukubuja muthamaki mao. Obama nigetha atuike president ring maikaga maundu macio in mind ya mahinda maya tondu ni mendaga seed ya mundu wa Kenya akoro ari power ine nigetha mahote kugarura DNA ya kigongona nwanyita riria maire cio ri matiahotete gutaukwo Obama aumete muhiriga-ine utaruaga muhiriga utaruaga nduri kigongona makifail tondu nake Ngai ni akusaga andu matefefeke na mage kumenya na mage gutaukwo no ugerora the foundation ya Obama dia foundirwo kuri America ya foundirwo Kenya fafa wao Obama senior niwe wambiriirie nyamu gwitwo Bomas na Bomas igethondekwo nita a cultural center haria magongona ma unduire wa mu Kenya more the kabila ciothe haria ma concentrate nigetha mundu wothe urenda information one hakurutaga information no the main target yari kigongona kia Mugikuyu kireho hau nigetha kureho augi ajata kigongona kiu kihota guthomeka nigetha mahote kumenya maria atakaga atia. Ritwa Bomas ni ritwa Obama. Bomas ni ritwa Obama senior. Ala nigo Bomas ni poto ya wathani wa Kenya. It's a spiritual poto ya wathani wa Kenya. Nikionaga all main decisions cia Kenya, cia governance ya Kenya, katiba yathondekirwo Bomas. Ciama ciothe cironjagirwo Bomas.